Happy New Year. Nego mwamukira inyuo the mitambo ine turathimanirio hamwe. Kiambiriria kia mwaka. Jitagwo Albert Karanja. Kiambiriria kia mwaka. Nimahinda meru. Ngai niaguoretie peji ingi njeru. Agatwe ihiga ihinda rĩngĩ rĩa kwambĩrĩria na werũ, meciria mena mwerekera wega, kwĩyaũra, na nĩgetha tũrathimwo na njĩra njerũ nĩ Mwathani. Rekei tũhoe. Thengio Mwathani nĩ ũndũ wa gũtwamũra ihinda rĩrĩ tũkorwo twĩ muoyo mwaka mwerũ na mahinda merũ. Na nĩtũĩ atĩ nĩ ũtũkuĩire irathimo njerũ cia mwaka mwerũ. Tũteithie gũtũma meciria maitũ na ngoro citũ ciyũrwo nĩ werũ ũcio. Na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Tũgũthoma ithoma riitũ rĩa mbere rĩrĩa rĩ kuuma thĩinĩ wa thimo 21 na ngũthoma kuuma mũhari wa 20 nginya 22. Thĩinĩ wa nyũmba ya mũndũ mũgĩ nĩ kũrĩ mĩthemba yothe ya irio njega na maguta, no mũndũ mũkĩĩgu arĩaga kĩrĩa gĩothe arĩ nakĩo. Mũndũ ũrĩa ũthingataga ũthingu na wendani nĩ arĩgĩaga na muoyo na ũgaacĩru na gĩtĩo. Mũndũ mũgĩ atharĩkagĩra itũũra inene rĩa andũ arĩa njamba, akarĩmomora kĩhitho kĩa hinya kĩrĩa mehokete. Ithoma riitũ rĩa kerĩ rĩ kuuma thĩinĩ wa marũa ma Paul kũrĩ Afilipi 4:8. Ũhoro wa kũrĩkĩrĩria, ariũ na aarĩ a ithe witũ rĩ, nĩ atĩ maũndũ marĩa mama na marĩa magũtĩĩka na marĩa makĩhoto na marĩa matheru na marĩa makwendeka na marĩa makwĩrirĩrio, angĩkorwo kũrĩ maũndũ mega kũna na makũgathĩrĩrio rĩ, mwĩciragiei ũhoro wa maũndũ ta macio. Mwathani agoco, ũmũthĩ ngwenda kwaria ũhoro wa umithio wa mwaka mwerũ. Nĩ honoketio nĩ Mwathani na akahe ngoro yakwa kĩĩrĩgĩrĩro, akanyongerera hinya wa gũikara ngĩthingataga ũthamaki wa gũtũũra tene na tene thĩinĩ wake, ona ngerirĩria ngwatanĩro itũ nake ĩgĩkũra mũno makĩria mwaka-inĩ ũyũ mwerũ. Thĩinĩ wa andũ arĩa wa mwaka ũyũ, o mũndũ akoragwo mwaka wĩta haha akĩrirĩria atĩ mwaka ũyũ nĩ ũgũtuĩka kĩrathimo. Mũndũ akerirĩria atĩ mwaka ũyũ nĩ ũgũkorwo ũkĩmũrehera umithio mũnene gũkĩra mwaka ũcio ũrahĩtũkire. Na akorwo nĩ andũ arĩa me biacara-inĩ, makamenya matua marĩa megũtua ma gũtũma magacĩre wega biacara-inĩ kũrĩ mahinda marĩa mahĩtũkĩte. O mũndũ erirĩirie mwaka ũyũ ũtuĩke mwega, mwaka ũyũ ũtuĩke kĩrathimo, mwaka ũyũ ũkorwo na umithio kũrĩ mahinda marĩa mahĩtũkĩte. Na thĩinĩ wa ciugo iria twathoma kuuma thimo 21 kuuma mũhari wa 20 ũraria ũhoro wa mũndũ mũgĩ. Na tũkerwo atĩ kwa mũndũ ũrĩa mũgĩ nĩ gũkoragwo na mĩthithũ. Mũndũ ũcio mũgĩ nĩ kũrĩ mĩthemba yothe ya irio njega na maguta,
No tukerwo kwa mundu mukigu ariaga kiriage othe ari nakio mundu uria moge ni ahotaga kumenya njira ya kuhuthira kirie nakio ni ta kuonjorithia akagia na uwe wa kuonjorithia nigetha akonaga gia kuria na agacoka akeigira muthithu tondu ni agite na uge wa kuonjorithia kiria hetwo. No turerwo mundu uria mukigu ahuthagira kiria giothe ari nakio ni kuria aria akorwo ndagaciire. Tukerwo mundu uria uthingataga uthingu na wendani ni agiaga na muoyo na ugaciru na gitio. Maundu maya mathingatite marite uhoro wa mundu uyu muge na tukerwo uhoro wa mundu uria uthingataga uthingu na uhoro wa kwendana. Mundu ucio ni agiaga na muoyo na akagacira na akegira na gitio. Tukerwo ningi mundu mugi ni atharikagira itura inene na aria andu aria njamba na akarimomora na akamora kihitho kia hinya kiria mehokete. Ni kuga mundu uiyirwo ni ugi no ahote gwika maundu makiria ya uria andu mangiciria. No undu uria munene muno ni gwiciria atiriri, niki kingituma mwaka uyu utuhe umithio kana utuhe kugacira kana utuhe gikeno kana utuhe thayu kuri mahinda macio mahitukite. Wa mbere ni hari uhoro wa haria ona ithi uria tukuonjorithia thiini wa maundu maria tuhetwo ni Ngai. No omwe wamo no nginya gukorwo na itua ria mbere ri ati ni ha ngwihokera ngoro yakwa kana ngoro yakwa ri maundu mayo ri ni ha ngumitwara ni ha ngumionjorithia nigetha nyonage umithio. Na riria ngoro ineanitwo hari Ngai na ikaneanwo kuri maundu maria mauthingu ikaneanwo kwi maundu ma kwendana mundu ni onaga umithio na ni agaciraga. Kuri na hindi tuthii tugaga ni turagata shea tugatwara gicunji kia utonga witu kundu turiheagwo maciaro ma utonga ucio witu twahithia nigetha o thutha wa kahinda tukaheo maciaro ona kiria twahithirie tukimenyaga no tukaneo kina faida ingi nene. Ni tuheagwo maciaro ma kiu twonjorithirie twahithirie. Na ngoro ya mundu ingihithio he Ngai nigetha irutithagio wira ni Ngai na irutagire wira maundu maria mauthingu na irutithagie wira maundu maria mega mundu onaga umithio agakorwo ni araheo maciaro mega moimanite na ngoro yake gukorwo moko-ini ma Ngai na ni etereire marihi mangi ma thutha manene muno. Ngoro ya mundu ni heanagwo kwi Ngai na yaneanwo kwi Ngai ikarutaga mawira maria mega irehagira mundu kugacira irehagira mundu gitio irehagira mundu gikeno tondu ngoro iyo ni ihokeirwo Ngai na ikaneanwo kwi maundu maria mega. Ta andu acio mahura biashara mundu no nginya atue itua uria ekuhura biashara na njira njeru tungienda mwaka uyu utueke kirathimo no turehere umithio munene
Itua rea bere nerea kweheana rege goro. Kweheana rege hegai. Nigetha tuhane togo modu agata gashea. Gato arau toga wake hadu. Harie shireti ene hega muno. Nigetha onage umivyo. Na idwe tutuare goroshi to hegai. Na netokuwa na umivyo munene muno. Wa mwaka mweru. Oshi oge. Ni meshiria maito. Meshiria mamodo. No mahea nuo kwe maodo marea mega. Kana no mahea nuo kwe maodo marea moru. Shugo hili atogo dhomete dheino wa Filipi inya. Muhari wa inyo raiga ati horo wa kuri. Wanyanyo raiga horo wa kuri kiridia. Alionare aitha vitore. Ni ate maodo marea mama. Na marea mago teeka. Na marea make hoto, na marea madheru, na marea makwedeka, na marea makwedirelio. Age koro kore maudomega kona na mako gathiririori. Mweshi ragia yohoro wa maudu tamashio. Jiremwe ya kerele ya agotoma toge na mwakawe na umidhio. Ni harea tokororia meshiri ya maitu. Mondo agikoro ni aheanete mwishirerie wake. Kwe maudu marea megeteo. Kwe maudu marea makwedeka. Kwe maudu marea magoteeka. Kwe maudu mashio mega. Ni hale umidhio munene muno. Kwe gorwerea. Enea neto nehea neto kwe maudu maya mega. Todo mena umidhio munene muno. Deino amo mekore hana na iradhi moige nyige muno. Siago tumadure ya wadhe toge kwa tuweke muradhi me. Namo kinya neru. Udoshi oge. Ne uhoro wa hinya wito wa mwere. Modo ne kufatara tuwe itua. Ore eko hodhera hinyore ya ena uo. Todo tulero wa modo rea moge wake nikore na kegene. Nikore noga asheru. Noga asheru omwe wamu ture wito. Okumana na kogea oge wako menya hinya wito toko hea natia. Nima odo mareko toko gaira hinya wito wa mwere. Tukura ria hinyo yoko, ni maodo mareko togo tuwa ni mwafata muno, mwaka inyoyo. Niko toko heana hinyo tuwele muadha ni todo, no ahe mwakoyo. Hinyo yo wa mwere ohete. Nego heana harego gotugata. Nego heana kwe maodo marea megeteo. Nego heana kwe maodo marea mago gukenia. Nego heana hinyoyo wako amwene. Nego ajolidhia hinya wako nawe. Na gaitogi ajolidhia hinya wito nake. Nitokuwa na umidhio munene muno. Oshio gene mahida maito. Mahida marea toheto na moniki heo. Na madhama modu. Ama gayaga korigana na maudu marea. Ala iwa ni mafata muno. Na diyo yorea onawe weshiretie. Tuarekia kuheo mwaka mweru. Mwaka mweru ni mahida tuhea uo. Na mahida basho tuarekia kuheo ni gai. Noto mahea nehe rege harewe. Hana lerea heiruo mwanogu ito Samueli. Oigire nedamu heana harewe. Na noto heana rege kere ya tuheto nega iharewe. Na nerea hane kiriogu wakiona iradhi moige nyige muno. Todo nerea togiojo rithi ya mahida maito. Na odo wako mahega itomo tugate. Na totugate maodo marea mako mukenia. Tohodere madha maito na jirere ajega muno. Noto wane umidhio munene muno. Wago tomatuge mwakoyo ni otiganete na meakere ege. Todo waorea goro shito.
ciheanitwo kwi maundu maria mega kwi matua ma bata muno ma gutuma muturire uyu na mwaka uyu ugie na umithio wa mbere ni haria tukwi ni ana tukwi hokera ngoro itu ikoro na twamene ana mwako ine ma ngai na kwi maundu maria mega ni tukuona umithio munene muno umanite na kuiga mwihoko witu wothe he ngai todo tungihokera ngai maundu ma ngoro citu na ma muturire witu umithio naguo no munene muno ni undu wa kuiga mwihoko witu hari ngai ucio nge ni meciria maitu maundu maria tukwiheana hari mo gwiciria gucurania mundu no atue itua nie mwaka-ini uyu ngũheana meciria makwa kwĩ maũndũ marĩa matheru ngũheana meciria makwa kwĩ maũndũ marĩa ma gĩtĩo ngũheana meciria makwa kwĩ maũndũ marĩa ma kwendeka ngũheana meciria makwa kwĩ maũndũ marĩa ma gũtĩĩka na mega na mama na mũndũ angĩka ũguo nĩ ekuona umithio mũnene mũno wa mwaka mwerũ Nidoigo horo wa hinya wa mwiri uyu. Ungirorio kwi maundu maria magitio. Hinya wa mwiri uyu ungirorio kwi maundu maria makwendeka ni ngai. No tugie na umithio munene muno. O mundu angikenera na tukahota kuga mwaka uyu ni wa mwanya. We na kirathimo. Na kirathimo kiu. Ni ore atokuo jorithia kire atohetwo ni ngai na ihinda rere ndirari uhoro wa ngoro yaku tondu ni kiheo hinya wa mwiri ni kiheo meciria ma mundu gukorwo me magima ni kiheo mahinda ni kiheo iheo icio tungicio jorithia atia nigetha tugacire makirio uhoro wa ngwataniro njega na ngai mwaka-ini mweru na tukerwo igutuma Ona tugena ugaciru prosperity ni kuga wira wa moko maitu ni ukurathimwo tondu twambiriire na ngai ni kuga ati ngai ni egutuhonia twero ni egututeithia tondu maundu macio mokaga kinya na gitio tukiambiriria ni kuri matua ma bata wa mbere ni kwineana ringi ngoro citu kuiga mwihoko witu he mwathani na kuigua o ringi ucio niwe tukwihokera ngoro citu na muturire witu keri ni hani ucio wa kwamurira meciria maitu maundu maria matheru na gatatu ni uhoro ucio wa kwamura hinya witu tugate ngai na maundu maria mega na mauthingu na wakana ni kuhuthira mahinda maitu wega maira-ini maria mega na magitio na makwendeka ni ngai o mundu no jorithie muturire wake na ngai na akahota kuona umithio wa magegania riri aturekereirie ngai maundu macio mothe mathani amurathime amuhe mwaka wina kirathimo mwaka wina umithio munene na ithe no nginya tuonjorithie kiria giothe tuhetwo hari ngai nigetha tuone umithio ucio mathani amurathime rekei tuhoe Ndegio mathani ndo wa guturirikani ati mwako no uge umithio munene muno tungenea na ngoro citu na tucikomete hariwe tuonjorithie na tungiheana meciria maitu kuri maundu maria mathingu na magitio na makwendeka maundu maria mamure maundu maria makwiriririo mathani no tuone umithio munene tungiamura hinya witu gutungate no tungate maundu maria mauthingu na mautheru no tuone umithio na tungihuthira mahinda maitu wega kwi maundu maria megitio na magugukenia no tuone umithio munene no tugacirithio wira wa moko maitu na no tuheithio gitio niwe nituteithio mundu gutua itua riri riega ria kugia na umithio munene wa mwaka mweru na toguo ni undu wa Jesu Kristo mathani witu amen I appreciate you for joining us
for the online sermons. You are free to share, give comments, like. We also urge you to subscribe so that you can also be able to get the upcoming sermons. May the Lord bless you.